Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiugaga ni kwa njata ya ruriri ngakihoka ukiri thayo riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri uhoro wigie guku kia Jeffrey ni ukirikite gukorwo ugicokereirie o ringi na ni thutha wa gwituika ati thirikari ni yagi kiagire gukorwo igithutukania no wagikorwo agikuruhania na gikuo kia Jeffa nguririkania o hanini ni atiriri thirikari yagikiugire ati ni ma Jeff ni agikorwo agikua no uri agikorwo akimuraga matiahotire gwikorwo makimumenya no riu ri ciro ni ukihingũrĩtwo o ringi haria ugitanyitwo gwikorwo ukianjia mweri wa 8 kuma tariki 10 na haria thirikari igikiugite ati mundu o wothe agikorwo na wĩira wĩgie gikuo kia Jeffa ni akiuritwo agikorwo akiyumeria niguo gwitigirira ati ni agikorwo akiheana wĩira wake mbere ya igoti na niguo kihoto kia Jeff gigikorwo gigikionekana o gwa kahinda gaka ri akurakirikana ati gukiri na makiria wa aira 30 kana 30 aria makiharire gwikorwo makiruta wĩira wao mbere ya igoti niguo gwitigirira ati kihoto kia Jeff ni gigikorwo gigikinyanirio na aria magikorwo magikuruhania na gikuo kia Jeff ni magikorwo magigikio thini nguririkania ati mundu ugwitwo DJ Fatso uria akiri ni mwikwirwo munene wa njuragano eno ni akirikite gwikorwo agicokereirie wini na ni aragikorwo akirekereria rwimbo ruwikaine ta ni ngatho haria agikinite agikiuga ati ni acoketie ngatho thutha wa gwituika ati agikoragwo agikwirwo ni wagikorwo akiuraga Jeff riu mafitha a DCI ni magikiugire ati gutire wĩira wagikorwo ukionania ati ni wagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff no riu kiuria kinene atiriri thutha wa gwituika ati uthuthuria ni gwikorwo ugitafanio weruri mundu ugutwo DJ Fatso kwahota gwituika ati DJ Fatso ahota gwikora o ringi cira-ini uyu kiu ni kiuria kiria o mundu aragikorwo akiyuria thutha wa gwikiona ati aira 30 na makiria ni magikoretwo makibangite gwikorwo makiruta wĩira wao kuri igoti ngina kahinda kagiri areke tugikorwo tugieterera uria maundu magwikorwo magikara na ithuĩ guku thini wa Kikuyu Star TV tugitigirira ati ni twagikorwo tugikumenyithia ngina kahinda kagiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.